MCAs othe a Kenya gutiri ungi tiga Dr. Peter Mbae na no wajira we niwe mutongoria wa atongoria Jubilee he undu kugete tocio itigo no kugete undu wa muthemba ucio wa arutongoragia Jubilee no riu urarugama na kiama kia UDA kuria thufukia na ni wega ni twaria ria kuna ni ground ndira yuria tere Dr. Peter Mbae turia kiugo yuragia uria mundu uragita mu Kenya mtu githondekirwo mundu wa kawaida kiama aikone kirutete wira no kihurwo ni undu wa vision cia mundu kiumbe ni ngucokeria kama ncokia nigetha ndu tucoke kiu ni giakwa ndire wega kama niko kwira atiriri na ndio guta mutongoria tondu twari founders twajiri na Jubilee na giteno kinene muno tukirutera munene muno na tukienjia wira wega na ni ndakwira is a testimony kuma hindi ya president yokire Sorai mathiko mandu aria monia mutito ni tohoire rami rami yo ni njikira ni njira kwaria tondu ndi mugikuyu na please kama ama son of Mount Kenya ni ndi mwana wa Mount Kenya na ndiarama Mount Kenya ni otoi nayo haha ni ndakwenda hoire bohuru ku ndakwenda ndithimirwo bohuru ya damu thitima icio kwaria mari ukite koya gojo karo cine kenda gahoya gacokia ni tuko tukiruta wira na Jubilee ya Ngai atotithia uria hathire na mbere kamuni atiriri ni hindi iria kwagire na utigithikanu wa president na deputy tiga aracomokire arafo mukiama arafo agirafo cio gukorwo kigeranio kinyamu gikinye githurano atana kiama so wakiona atiriri kundu guku ri ndiramenya ni atia handshake ni oka of course ri eza tamudu ungethi uguo no aikiririo uguo na ndramenya ni kikirathi na mbere na wina ambition cia kuri in short magitiga na thakame ciao cikirekania na president eketwari uhoro wama hau niho thina watu kora ta Mount Kenya na Gikuyu na kiama kia Jubilee na ngegurie urari uhoro wa Jubilee kama no na ngia Jubilee no ri irathiaga uguo ni rira racokire ni kiona andu makiuga angir maracoka irariku tondu riri politically kwaria maka kama uguri kiama na makoko gikuo ucio ni no andu haha tiga harathiri uguo deputy araguthukara form kiama agira kurio tena kiama na githurano gikinyire ni ndirauga atiriri president Uhuru Muigai Kenyatta na nieta mukristo kama udago uguo mbere ya Ngai I respect my president until the last minute. I have one president in Kenya, dina president yomo na deputy yomo. Na nieta mundu munini mo Kenya. Dina wigireku wako masabonya ndeka amuthia. Haya, tareke tweherie mundu kiumbe. Tondu ciama no itore mugenda itore no mundu ni akinyaga hindi hinda ria kare utongoria kiama kia Jubilee kwa maoni maku kuma ngoro-ini yaku ni kirutete kana itirutete kiama kia Jubilee ni kirutete wira ni mahingitie maundu maria mairi wira ni kirutete kiama kia Jubilee kirahurwo ki kiama kia Jubilee ni kirutete wira na wira wakio urathira tamu ino eto Jubilee president na deputy mashagwetu na Jubilee no tamu irathira tha ici ithue kama twari horo wa 2022 thinabe tutina thina na Jubilee one ambitions cia mundu irahurithia Jubilee igiuga tiriri kama ni ngicokera Jubilee tiriri tiga president uria gwathire na deputy tugirio hamwe tukina ugu hariruya cia Jubilee nio mekire atia nio haye gutigana kona nio mari founders yari major between URP na TNA nio mafomire Jubilee acio hindi kuria mahitanirie ri nikio rona maundu ma mutheka mau na thina ni umwe ithue kuria gwathire na mbere horo wa guthia party president na deputy ni wora turia ona cio cio thororia ri tungire family mwe njega muno tuina mbere na na program cia Jubilee no ri uria gwagithire na mbere ri ni gutathi na mbere na nigo tukauga president witu ena rutha lo gu support uria arenda on the other hand mukenya na rutha lo guthuru uria arenda what I know the president is a very good man ndagienda bururi uthuke eho na ni ri ndina rutha rwa kuriciuria na ndenda kurikia mucio tucoke thufukia keyuria tiriri kiama kirutite wira uroneka nigibatie kuhurwo ni undu wacioneki kana kioneki kia mutongoria umwe wa kiama kiu na ni no njuge gitiagirwo kuhurwo na ni na njuge undu umwe ni ndahe gitio kiama kia Jubilee gukihana na mitaratara yao no le marugamia andu o mundu nikio njugire haria let live reke ni njikare na rio ngi aikare na ekio renda gwika andu medie sera niguo thagio na atiri mundu wina uru na mundu uri bururi wa endelia anake akwa thufukia sera wa mbere
nĩ tũgakorwo twarikia mũchunjo Ngai andeithia twarikia gĩthurano kĩa mweri kenda na ndahĩtũka September nĩ twakona mũcemanio mũnene mũno ya andũ maoni marehe umwe Ndũngĩri umwe Sorai umwe Kabathi umwe Mũnanda umwe Subukia no mwe rwa Subukia na tukaje na rwa Subukia twambatĩtie ũguo nĩ tũkĩra andũ marehe maoni mao tũmonganĩrie na maya nyandĩkĩte haha tũmonganĩrie hamwe na maya tũmonganĩrie na maya nyandĩkĩte point ciakwa 14 haha nĩ tũgaform rĩu mũbango witũ wa mĩaka 5 na ndio wandĩke na ndio publish nĩguo mũndũ akona copy atĩ nĩ wanjũria wandĩkire mwena ũrĩa wakĩenda kuma hau rĩ ũndũ wa mbere tũgeka nĩ tũkoya mabatara macio mothe tũturie maru twĩre ahunjia makwa meho matũhoere tũmathina ma mũthũngĩgĩrĩrwo rĩ no aje cukari no aje ũteng'era kana thakame twĩre Ngai atũteithie ũndũ wa mbere tũkera youth mũndũ wothe wĩna talent tucamani December ino ya mwaka ũyũ tuheane mĩeri ĩrĩ mũndũ wothe wĩna talent ya kũina ya gũkenia andũ ya maũndũ mothe tucamanie mũndũ wothe ogo nĩ kũina hatirĩ bata wa kwaria nĩ wĩinaga anja kũina nĩ tũgakorwo na inya gwitũ kũu ũrĩa Sami Mũnaya Junior barĩ ya Salim arĩa angĩ othe Amerika magakorwo mekuo Simon Kibe na arĩa angĩ ta Nyox mũndũ watangatha wega rĩ Nyox wa mũndũ ũcio thiĩ nake ũrĩa ũngĩ aina rwĩmbo rwega ũguo na gitari thiĩ talent rĩ twenda tumĩke rũ nĩ tugire ciana ciothe nĩ tũgũsupport no mũndũ na talent rĩ nĩ kando weekend ĩno ya mweri 3 na 4 rĩ hena arata kwa kuma FKF twina mĩbira final ĩmwe ya Sora ya wodi ya Kabathi ya Sorai ĩrĩa ĩngĩ yakorwo Thubukia ya wodi cia Wasteges na Thubukia andũ acio maroka go sport talent na ndĩrameria atĩ tũgĩbanga andũ aitũ mũgĩũka kũrĩa rĩ mũke gũkua anake erĩ tũtigĩkorwo tũthakithagia mĩbira peke yake na tũtiroya anake acio ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno ũgiaga anake kama gũthikĩrĩria nĩ wega mũno haha AP nĩ mokaga kuoyo na KDF na arĩa angĩ kama ũrenda kuga atĩrĩrĩ tũrĩũka haha nĩ tũhetũkia budget ngauga itĩ cia Thubukia nĩ njĩro nĩ cigana nĩ twendi anake nĩ matenyere kĩharo no hwainĩ ndenda kũigua no oyo Mũnanda no oyo Kabathi no oyo Wasteges ciana cia thĩinĩ hatarĩ kũgio na ngĩwo no amenya nĩ ndĩrauga hatarĩ kũgio na hatarĩ gwĩtio kĩkana mũthenya amenyagwo atĩa mũthenya amenyagwo atĩrĩrĩ mũndũ woka atenyera acinda athimo indo ciothe nĩ njega akoyo no ti gũthiĩ ũguo no nda kamũrendera kuga ũguo ũkona arĩa moyo rĩ ũguo rĩ ũndũ ũcio andũ arĩa genuine kũrĩa rĩ matinoywo wauga atĩrĩrĩ ũgatigĩra nĩ kuoyo ciana cia thĩinĩ ndoria thĩna ũthimagwo nake mũndũ amenyagwo atĩa kiuga cia thĩinĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hena andũ angĩ matakona mĩeke ya gũkinya kũndũ tondũ matina network na connection na ngiugo kama ũguo nĩguo ndenda kuga matiũĩ mũndũ ng'ania makaremwo rĩu ndauga ũguo in very specific turenda na ngũrĩkia na example ĩmwe kama example ĩmwe ya bata mũno ũrĩa twĩkĩte ku empower youth turauga atĩrĩrĩ mbia cia CDF ya cia Thubukia Ngai andeithia 137 million every year cigũtũmĩka Thubukia gũkũhe example hena nake ndoire Akabathi me ona thĩinĩ mathikĩria cama nĩ wetagwo Amon wetagwo Pokot 2018 gĩmathongithia sako ona mũndũ mamwe matajĩte maboto map nĩ ngĩmathondekithia sako na mbia ciakwa na ngĩmagira seed money mbia ciganona anake acio masevaga macemanagia every week makaruta magana matatũ mena 5 million account ngĩmoria mwenda gwĩka atĩ ta patron wao ithuĩ rĩ nĩ gũkomba tũkombũraga rĩ anake atakĩrĩ 80 Akabathi nduthi anake nduthi hau makiuga atĩ twendaga rĩrĩ kũgũra mũgũnda tondũ nĩ gũkomba tũkombũraga rĩ twake ngĩmera ndugu mũreka tũrĩ oho ngĩmera atĩrĩrĩ kende mũkinyũkithie ndĩama register company limited company ndĩrenda andũ tacio na nduthi ingĩ cia Sorai kũrĩa iria cia Kahiga iria cia Thubukia na kũrĩa Kĩanda tondũ nĩ organize groups sako nĩ mateithia gũsave tũkama boost acio nĩ tũkamahe mawĩra ma CDF na ũguo matina capacity rĩ mbeca ici tũrabanga cia 100 million rĩ tũthondeke ũndũ cingĩkombagwo okorwo wĩna marũa ma tenda ya thirikari rĩ ũkombe mbeca ũkĩrute wĩra we ũtigĩrwo na profit kana fakona mũndũ ũmwe contractor wa Thubukia amahe subcontract na carbon mũndũ macio nĩ motwenda magũkũria youth aitũ mũndũ akona hope nĩ uru mũno nĩkĩo andũ thĩ marakarire ũyuage news nĩ maratũmĩrwo ũru niĩ ndirona andũ anduthi hau igana rĩmwe atĩ no ndũmetire ngamagira magana merĩ maikira reflector jacket yakwa acio nĩ andũ agima na nĩguo ndĩmeraga ciana imwe ciao hiyo na nĩ nene ciĩma college na university gũkĩra ciakwa koguo mabata mao nĩ manene twenda gũkanĩra na njĩra nene mũno mũkĩra wa kĩhoto nĩ anjĩra ngũgeithie mũno na njĩra atĩ mũkĩra wa kĩhoto he kaũndũ atũire hoyaga we nĩ thĩna wa mũkĩra wa kĩhoto na booster ũhoro wa Safaricom nĩ ndamahoire booster kwa Safaricom tondũ nĩguo njĩkaga niĩ nditagĩra thiaga ngahoya ngandĩka marũa na nĩ ngũria please ũndeithie njũrie CEO Peter Ndegwa booster ndamĩhoire hakuhĩ mĩaka 2 mĩthiru ya harĩa Hanguru booster ĩgũteithia network kũrĩa Sorai
guku Jumatatu kwa muhunjia kwa etagwo Reverend Ndung'u na kuria kwa mukira wa kihoto kuria Burugicwa ku ni nguhoya ni kindu tinya munini ni kindu ya 20 million ni mamekete budget ni majete jeterere riu ri CEO ndaguthaitha tondu guku muthi na mahe muruta mukira wa kihoto ri na mbere ya college mbere ya Bible college na manama ni ciana ithomaga kuo na itie network ku ni nguhoya muno handu hau irorwo hamwe ni ya gitura consider it done. Asante. Njoroge wa Kimani ni wa Kabathi no yo ni mundu ngumenya githika muno Njoroge wa Kimani kuma Kabathi arajira tukirikiria ri ugweta uhoro wa Kamuohi water project. He started by building a tank na akimenye twinake hakwa ni kumenya yo Kamuohi water project tamegwete uhoro wayo na njira nguhi Kamuohi ri turethire bwa horo na thina muingi muno tondu andu methaga tumai handu kamai karathira hinda ndathire hokamu manjira gati tia guthi muno bae ndugathie tumai tume tumai uretherera kahutini ni turethire bwa horo iraruta mai lita ngiri na teirare mu turenda riu thaici contractor anytime ni marora acenagirwo bwi uria performance board na kiriothe aroka hau akaitangi hade hakariuki mai macio moke itangi riu mai kuruke mothe ginya itangi ria maombi mai macio mothe masabu maombi na maingi hamwe no mabusto mathi itangi ria manera na manera to connect 5 uri ginya Soweto koguo how to anytime ri turathi kura miradi yo haya tondu data hikwaga ihinda ringi ria gugwita mbere ya hihi mwikete nominations kana muhetwo no gukua tigiti na ningi ugithiete kuhuranira giti kia Mheshimiwa wa Thufukia ni hakona gucokeria ngatho umaga kuraihu rucinde ugoka guku kuria ciuria ndore watigira uri okuria ndore waga uri gucokia gacokeria ngatho icio Dr. Peter Mbae no ndwa gwitikira kumaga na ikuru no goka ugacokia ciuria ndikana we mundu ungenda gucokeria ngatho hi maundu maria mwikete nake kuria Kabathi maundu maria mukinyaneirie maria mutakinyaneirie no nguhe ndeka taigire cia kwiyaria ku wega muno no kire andu Thufukia riu ri wega muno kamau we wao ni undu wa mweke uyu ni uria ngiuga ni gucokeria ngatho hau ndona page wiri ni nyandikite andu ari othe matuteithĩtie cioneki tondu gutiri hindi ukona mutongoria athurwo uge ni ngwika ucio ndehota ni ndachagurirwo ngioya horo wa county ngioya ma NGO ageni akwa athungu angi maginya America magoko mwaka gututeithia angi maraka thibitari ria andu ngiri angi matuteithĩtie andu a media andu a civil society program nyingi mutoko nacio ni ndakumacokeria ngatho no the o mwaka ni ndimatumagira message ngamera uria watuteithie twike ni undu wa maundu macio mangi mothe he mundu witagwo Finya ni mwanake wa chairman wa boda cia kuria wa Seges ni athikini aja gwithie muno anake cio thia kuria Kianda na mundu witagwo Gathe no rugamirire ahuria biashara kuria Thufukia hamwe na mundu witagwo Evans Kamoro Karomo na ndore othe akuria sori ya maciameni a ikundi ciothe cia biashara ni uri ngiende kuganiriri kama witu ni ngwira andu a Thufukia ni hei kanya gakwa ndoka ugu hana orogire ndoka konyithio na maundu maingi ni ndoka ugu hana tundu hekaru ndienda gwika Thufukia ngai atuteithia tunyitane mutujo ni uroka ni ndamuhoya ati please na ni agatwiria andu aitwa mauti Kenya andu ungiega andu tongoria oru maumagira ni undu atongoria ni undu andu aria ega Kristo muno andu ega kwa guthie guthurana maguthurana Kamau macoka mathi makauga atiri mweri kenda tutiguthura thuti umenye party leader othe maoka makiuga atiri thurira andu akwa koguo aikomoni arugamite ri thie muchujo tafadhali no gatu no hanine wakona maundu mengi muchujo ri ti IBC no thie wike kura yaku hau niguo uri urenda ri acaguru ni ndamuhoya kura na undu mwe tuige kwira Kamau na ni ukujuritie nda tuma breaki sheria yakwa ya mbere ni andu akuru Kamau gutire kindu kinduraga tukaitukia bilioni 3 haha andu makinyire miaka 70 tene na matire moyo andu ucio ni ukiuma kanitha ukiuma ugu andu akuru magoka atatu matue nginya kana ndithika ni civuka ni MCA makajuria aikuheciria ingiite turenda mundu akinya miaka 70 akaheo kadi automatically kadi ya mundu mukuru mundu akinya miaka 18 kama uri ndetagira ndithi niguo thia kwa gibadi niki gatuma twirithia andu itwa miaka 70 agirio akona gibadi akaigirio mbeca-ini na kadi ya NHF to niki nitwahe mundu ngithigire mundu ucio ri nena mirimo twarie ma ici igiriri ciathirira barabara-ini na heo kadi na kiyothe hakona fund na still andu aria disabled na andu aria adigwa
andå acio nä guo ciäria yakwa ya mbere ĩgakorwo ĩkiuga ĩthi na mbere na maũndũ macio mothe koguo ndamũcokeria ngatho mũno andũ a Kabathi ngũkorwo ndĩ MCA wanyu nginya mũthenya wa mũico miradi ĩrĩa yothe ĩtigarĩte kĩndũ ya mirioni 50 ĩyothe nĩyo ngũtindĩka nginya mũico o hĩndĩ ĩyo andũ a Thubukia tũrĩkie mũchunjo tũthiĩ na mbere na gũthingata maũndũ macio mangĩ mothe na tuona gĩtĩ kuma August ngĩenda mũ promise ũndũ ũmwe nĩ ngamwetha September tũikare thĩ na inyuĩ nĩguo ndĩmũrie ũrĩa mũrenda mũndũ me wĩra tũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ mothe na Ngai nĩ gũtũteithia thengio mũno na kaĩ ũyũ bũrũri no ikarire ũndũ ũngĩ kama bũrũri ũyũ ũrĩ atĩ mũndũ no akorwo arĩ o gĩtĩ-inĩ aretha kĩngĩ nĩguo kũhana bũrũri nĩguo ũhana kama rĩu kama urĩ ngũrie tauna na maũndũ macio mothe niĩ nĩkĩo ndagwĩte gũthiĩ nginya Supreme tondũ no mũhaka ndutĩre andũ a Kabathi wĩra ndingĩenda tũtuega andũ a Kabathi macabe nĩ ũndũ wa ambition ciakwa rĩu ngĩra ici rĩu nĩ ciakwa ti ciaku ici rĩu nĩ property ya rũcinĩ gũkũ Inooro nĩgetha ciũria cia hĩndĩ ĩyo ngere ũkorwo mathomanga ciũria ikoima rĩu mabuku-inĩ maya thengio mũno ũkenagia ũyũ ũmwe wa andũ arĩa moka maciraga na makaiguĩka thengio ũcio nĩ Mheshimiwa Peter Mbae Dr. nĩ wa gũthurwo gĩtĩ gĩa kũrĩa Kabathi arĩ MCA na nĩ wakĩigua nĩ anĩrĩra atĩ kũrũgama gĩtĩ gĩa Thubukia na tigiti wa kĩama kĩa UDA niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩama gĩakwa gĩtagwo Neutral. School is out and Easter holidays are here. Treat your family to amazing